Kuona thibitarĩ wa Narumoru ũrĩa wĩna wondi ithano na thieta ithatũ ũrorete kũhingũrwo. Kũringana na mũmbunge wa Kieni, thĩinĩ wa mweri ũmwe indo ciothe cia thibitarĩ ũcio igũkorwo irĩ njĩkĩre. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri ũcio mwega rĩ, nĩkĩo ũrona twĩna facility ĩno njega mũno, na nĩ tũreciria before mweri ũyũ ũthirĩte, tondũ contractor nĩ aratwĩra haha before mweri ũyũ ũthirĩte nĩ tũgũkorwo equipments icio ciothe ciohwo, itanda nĩ igũkorwo ciohwo, macini cia lab nĩ ikuohwo, ciothe nĩ igũkorwo ciohetwo, nĩgetha tũkorwo rĩu atĩ mĩrango nĩ ĩkahingũrwo. Oho Kanini ongereire atĩ gũtirĩ na haro na thirikari ya kaunti, kuona thirikari ĩno ĩgĩtongorio nĩ ngavana Mutahi Kahiga nĩyo yakĩte thibitarĩ ũyũ, no thirikari nene ĩrekĩra indo iria irabatarania mĩhang'o-inĩ ya ũrigitani. Kanini arauga bata nĩ mũingĩ wamũkĩre motungata na njĩra ĩgwete. County government nĩ ĩrĩ na itemi rĩayo, na ithuĩ nayo thirikari nene rĩ, nayo ĩna itemi rĩa kĩ rĩayo, na tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, Wanjikũ ũrĩa twĩ nake rĩ, ndarenda kũmenya no akĩte thibitarĩ, ndarenda kũmenya no ũgũrĩte macini. Wanjikũ arenda kũmenya atĩrĩrĩ, ndaingĩra thibitarĩ ya Narumoro rĩ, nĩ ndĩthondekagwo. Wanjikũ arenda kũmenya atĩrĩrĩ, ndoka gũkũ rĩ, kũngĩtuĩka nĩ ngũkoma rĩ, nĩ ngũkoma thibitarĩ ĩno na nĩ ngũrigitwo wega. Ũguo noguo ithuĩ tũrenda kuona. Mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ ũcio orĩtie thirikari nene ĩteithĩrĩrie kaunti kwandĩka arigitani a kũigana. Ũngĩona mũgathe ti Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo CS twendete wa gũkũ gwitũ Kieni wĩtagwo Mutahi wa Kagwe, no mũ request atwandĩkĩre mandagĩtarĩ. Ĩyo nĩyo the main challenge ĩrĩa tũngĩkorwo twĩ nayo. Kaunti nĩ njũĩ nĩ mandĩkĩte maigana ũna, no still ti iganu kũhingũra thibitarĩ ĩno. Haha hatirĩ ũhoro wa siasa harĩ thibitarĩ, hatirĩ ũhoro wa kuga atĩ nĩ ya Kanini kana nĩ ya Uhuru kana nĩ ya, bata nĩ gũteithĩka andũ a Kieni, tũkorwo tũgĩthondekerwo kũndũ gũkũ nĩgetha o mũndũ mũno mũno andũ a nduthi nĩ maringagwo nĩ ngari na matwaragwo Nanyuki kana Nyĩrĩ. Haha twĩna theatre ithatũ, twĩna theatre nginya ya thĩ, twĩna marĩrĩ gũkũ, koguo gũtirĩ mũndũ ũkauma haha athiĩ Nairobi kana athiĩ Nyanyukie kana athiĩ Nyĩrĩ. Tondũ ithuĩ nĩ tũikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ mũndũ ũmwe witũ angĩhĩtania one ka accident wata bodaboda angĩrehwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno, gũtikoragwo na ũtungatĩri ũrĩa tũngĩkorwo tũngĩenda, tondũ mũndũ ũmwe witũ tũmuoyaga tũkamũtwara Nanyuki, Karatina. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere tũngĩkorwo tũgĩcokeria Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho. Thibitarĩ ũyũ ũtanyĩtwo kũrugũrio nĩ President Uhuru Kenyatta wona maũndũ mothe marũngwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.